Rĩu ndeto nĩ irĩkĩte kumbũka na gũtiga macambĩki na eroreri na kĩeha kĩnene thutha wa ndeto kumbũka atĩ one of Kameme's top presenters has sadly been let go. Nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩbutwo and even been replaced immediately, na mũndũ ũrĩa wakorwo akĩmũ replace nĩ mũndũ andũ matarerĩgĩrĩire, kuona nĩ akorirwo akiuma Kameme TV, no rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩmũcokia na nĩwe the new replacement. Na presenter ũyũ ũrĩkĩtie kuma Kameme nĩ Wanjirũ wa Waya, ũrĩa ũrarehaga tabarĩra ya mũgithi. Sadly, ndeto nĩ irĩkĩte gũkorwo igĩthundũka atĩ she has been fired from Kameme TV, na mũndũ ũrĩa wakorwo akĩmũ replace nĩ Jeff Njoroge Kĩgwa, nĩwe rĩu ũrĩrehaga tabarĩra ya mũgithi alongside DJ Karis. Na mafans matigwo mena mixed reactions, angĩ magĩkiuga nĩ marendete mũno Wanjirũ wa Waya e host wa show ĩno, na angĩ magĩkiuga nĩ metereire mũno for the comeback ya Jeff Njoroge. Na Wanjirũ wa Waya nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩra arũmĩrĩri ake atĩ rĩu macemanagie kũrĩa arĩinaga kana kũrĩa arĩ performagi. That is where they will now find her, tondũ nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩ exit Kameme TV. Na Jeff Njoroge onake akĩingĩra nenda-inĩ ciake, he shared a really happy post akĩonania gũkorwo aihũirwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno, oho agĩkiuga God has won for him again. Jeff Njoroge akiuga, "Salimika hewani, #GodWinsAgain, #KĩgwaKũhihwo Mũrĩo." Na immediately thutha ũcio mafans marakorwo makĩmũ welcome back na njĩra nene mũno. Richard akiuga, "Welcome back sir, Kĩgwa Kũhihwo Mũrĩo, machete shwa shwa shwa." Onake Michael Mwangi akiuga, "Welcome back." Mwangi Njoroge, "Welcome back Jeff." Albert Ngugi, "Looking good, we are happy for you, bro." Nakuo mwena wa Wanjirũ wa Waya makĩmwendithĩria all the best on her way forward in her next endeavors, na makĩmwendithĩria kĩrathimo ona kĩnene ona makĩria as she leaves Kameme TV. Ann Kiaria akiuga, "It's the start of a new season, embrace it with a positive attitude. Good luck on your new journey." Nake Benson akauga, "Life must go on in your life. We are proud of you, keep up the amazing work." Nake ũngĩ akauga, "Rĩu mũrenda kuga ndikona mũgithi wa Kameme Saturday?" Na agacokerio agakĩrwo Jeff Njoroge nĩwe wĩkuo rĩu, Kĩgwa Kũhihwo Mũrĩo. Mafans makĩ embrace comeback ya Jeff Njoroge na magĩkĩendithĩria Wanjirũ wa Waya all the best as she leaves Kameme now. Nake Baby Top Muthoni wa Kĩrumba nĩ atigĩte macambĩki ake mena ciũria na magĩkĩmwĩra acoke rĩu. Muthoni wa Kĩrumba had been missing for a while kũrĩa gwa Canjamũka, na agĩkoretwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ Mzima Mzima, nĩwe makoretwo makĩreha tabarĩra ya Canjamũka mena Mũgaka, no rĩu mafans nĩ makaĩire Muthoni wa Kĩrumba akorwo agĩcokereria rĩu, oho magĩkĩmũria kaĩ athiĩte kũ, na magĩkiuga they want her back, na makĩenda kũmenya what has happened. Muthoni wa Kĩrumba agĩthiĩte missing nĩkĩ? Na ona nginya nenda-inĩ ciake she hasn't been sharing much. The last post erĩga gũkorwo akĩrekereria nĩ 5 days ago, na magĩkĩũria Muthoni wa Kĩrumba kaĩ kũrathiĩ atĩa, na magĩkĩenda akorwo agĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Canjamũka. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.